Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria, harĩa tũkũheaga mweke wa gũthoma maũndũ matiganĩte ma kĩwonjoria. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Wĩra ũrutagwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrenda, na mwendika gwa ciĩgatungu nĩ kwenjera, na nĩkĩo tũkũheaga mweke wa gũthoma maũndũ matiganĩte ma kĩwonjoria, nĩgetha ũgĩe na ũgĩ ũrĩa werekereire wa kĩwonjoria. Mũthenya ũmũthĩ nĩ ngũharĩrĩirie ũgĩ wa mwanya ũrĩa ũgũthoma maũndũ matiganĩte, naguo wonjoria waku ũtuĩke wa gũcenjia. Tũkĩambĩrĩria rĩ, ona irio cikĩroragwo cumbĩ, nĩkĩo tũkorwo tũkĩrora mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Ũnyui wa maĩ ma cuba nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene bũrũri-inĩ. Ikereka-inĩ rĩa mbere tũkũigĩrĩra kabirũ kĩganda kĩa maĩ ma cuba gĩa Fort Aqua. Itini-inĩ ritũ rĩa itang'a cia wonjoria, tũngana mwonjoria ũrĩa ũgũtũihũrĩra ũhoro kĩondo rita wĩgiĩ thabarĩ yake ya kĩwonjoria. Kũmatha ti hinya, hinya nĩ kũramata kĩrĩa kĩoneku. Gĩcunjĩ kĩa itumĩro rĩa mbeca, tũkũgitĩra nyũmba citũ na indo iria irĩ kuo, nĩyo yũĩkaine ta home insurance. Kuhĩrĩria tũrung'e ici na ingĩ nyingĩ nĩ amu kĩgunyĩ kĩa wonjoria gĩkĩ nĩ gĩthima gĩa gũkũnyotora o nginya ũthereme. Ĩno nĩ ngoroba ya mbere ya tabarĩra ya Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria, harĩa tũkũheaga mweke wa gũkorwo tũkĩona makambuni matiganĩte na wĩra ũrĩa makoragwo makĩruta na indo iria mathiaga na mbere gũkorwo magĩgũthondekera. Ningĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũkuonia mĩeke ĩrĩa ĩkuo, nĩgetha angĩkorwo nĩ tũkũhota gũgwethera wĩra tũgagwethera wĩra, angĩkorwo nĩ tũgũkuonia mĩeke ya kuonjoria ũkona mĩeke ya kuonjoria, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ũtũro waku wa kĩwonjoria nĩ wathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra. Mũthenya ũmũthĩ nĩ ngũgũtwara kwa kũndũ tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩthoma maũndũ matiganĩte, na nĩ ũkũmenya gwa kahinda gatarĩ kũnene, tondũ rĩndĩ mũgeni wakwa e haha nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ matiganĩte. Hihi mũgeni wakwa no geithie mwĩroreri wakwa, ũmwĩre rĩtwa rĩaku? Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Kameme TV, ha marĩtwa njĩtagwo Jacob Mbuthia, nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩtagwo Fort Beverage Industries Limited. Nĩ wega mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũtũhe ũhoro na njĩra ĩrĩa yerekereire. Mwĩrori wakwa, no igua tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Jacob Mbuthia, ũrĩa ũkorwo agĩtũtarĩria maũndũ matiganĩte, na ndakwĩra wĩra witũ nĩ gũkuonia kũrĩa mĩatũ ĩrĩ, nawe ũgathiĩ na mbere ũkorwo ũgĩthũya. Rĩngĩ no ũkorwo ũkĩenda atĩ no ũkorwo ũgĩũka kũndũ ta gũkũ, ũkorwo ũgĩetha wĩra, ũkorwo ũkĩrehe tenda, ona ningĩ ũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ya kĩwonjoria. Na nĩkĩo ngwĩraga kwaranĩria nĩ kwega mũno, ũgathiĩ na mbere gũkĩnjeria kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook, no nyandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 21182, ona ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter @KamemeTVKenya, #KĩgunyĩKĩaWonjoria. Kĩũria gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũria, ũndũ wothe ũngĩenda, nĩ tũgũkorwo tũgĩgũcokeria. Ona ningĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩheana iheo itiganĩte, koguo nĩ wega ũtwane hamwe na ithuĩ, ũthikĩrie marĩa mothe tũkwaria, na tũkĩrĩkĩria nĩ ndĩkũria kĩũria, na wamenya kĩũria hena kĩheo gĩaku. Tũkĩambĩrĩria, Jacob rĩ, Fort Aqua rĩ, kĩoneki kĩo gĩa kũmĩambĩrĩria rĩ, kĩoimire nakũ? Kambuni ya Fort Aqua, kana ya Fort Beverage, yambĩrĩirio nĩgetha gũkorwo ĩgĩthondeka maĩ ma mĩcuba ma kũnyua matheru, o ũndũ ũmwe na gũthondeka indo icio ingĩ cinyuagwo ta juices na maũndũ matiganĩte. No kwa ihinda rĩrĩ rĩ, twambĩrĩirie na gũthondeka maĩ ma cuba, maĩ mathondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno makĩria, o ũndũ ũmwe na ikĩro cia igũrũ, nĩgetha makorwo magĩteithia andũ na kũnyotora nyota, o ũndũ ũmwe na maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Kĩoneki gĩa kwambĩrĩria Fort Aqua kĩoimire nakũ? Reke njuge, Karanja, kĩoneki gĩa kwambĩrĩria kambuni ya Fort Aqua kĩambĩrĩirie hĩndĩ management ya kambuni ya Mwasco yaikarire thĩ na ĩkĩona kwĩna challenges ciĩgĩmainie na ũhoro wa maĩ ma kũnyua. Nĩ gũkoretwo gũgĩthondekwo maĩ maingĩ ma mĩhĩrĩga ngũrani, maĩ matarĩ mega, maĩ marathũkia andũ, ona kwĩna study ĩrĩgĩte gwĩkwo ĩkarilicwo ĩkonekana maĩ marĩa me thĩinĩ wa market maingĩ mamo nĩ maĩ mathũku. Na tũkĩona atĩrĩrĩ, ithuĩ tondũ tũkoretwo thĩinĩ wa sector ya maĩ rĩ, reke tũkorwo tũkĩrehe solution thĩinĩ wa market. Ririkana thirikari ĩrĩa twĩnayo ndagĩka ĩno, kĩmwe kĩa maũndũ marĩa kĩrarora kana the big four nĩ ũhoro wĩgiĩ irio, na maĩ nĩ irio. Na koguo tũkĩruta wĩra na thirikari cia county na ũndũ ũmwe na cia bũrũri mũgima, tũkĩona nĩ tũkũrehe solution, tũthondeka maĩ mega, maĩ ma kũnyua na maĩ matekũrehera andũ mĩrimũ. Fort Aqua rĩ, nĩ kuga atĩa? Brand ya Fort Aqua ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno. Wa mbere hena kiugo gĩtagwo Fort. Kĩrĩa gĩatũmire twĩte maĩ maitũ Fort kana tũkorwo tũgĩkĩra rĩtwa rĩu Fort nĩ tondũ makoragwo makĩmenyekana maumĩte Murang'a, na maĩ marĩa mothe mathiaga Nairobi na matũra mangĩ marigicĩirie maumĩte Murang'a. Rĩrĩa mũthũngũ wa mbere wokire Murang'a, rĩtwa rĩake etagwo Fort Hall, Na koguo twakĩrora rĩ, tũkĩona tũgwĩta maĩ maitũ metwo Fort Aqua. Ririkana ningĩ kiugo fort kĩmaanishaga mũthingi mũrũmu. Koguo rĩ, tũgĩtũmĩra mĩthingi ĩyo ya kũ identify kana kũmenyithania brandi itũ na kũrĩa maumĩte na hinya wa kũrũgama, nĩkĩo gĩatũmĩte twĩte maĩ mau maitũ na rĩtwa Fort Aqua, nayo yugaga nĩ maĩ, koguo rĩtwa rĩgagĩũka Fort Aqua. Thutha wa gwĩciria mwambĩrĩrie kambuni ĩno rĩ, hihi no tũtarĩrie maĩ manyu mũmarutaga kũ na njĩra ĩrĩa mũkoragwo mũkĩhũthĩra nĩgetha mũtuĩke a gũkorwo mũkĩmathondeka? Maĩ marĩa maingĩ maumĩte Murang'a, na koguo ithuĩ twĩ gũkũ Murang'a rĩ, maĩ maitũ tũmarutĩte kũrĩa thĩinĩ wa mũtitũ wa Aberdares gatagatĩ. Wona mauma kũu magoka matangi-inĩ maitũ, wona makinya matangi-inĩ tũgagĩthiĩ na mbere na process icio ingĩ cia kũmathondeka nĩgetha makorwo marĩ maĩ mega. Na tũkorwo tũkĩona na kwĩna kambuni cirakorwo cigĩthondeka maĩ, maĩ nĩgetha matuĩke mena standard cia kĩrathi kĩa igũrũ rĩ, mabatiĩ kũhũthĩra mũtaratara ũrĩkũ? Ngũrani na andũ arĩa angĩ, ithuĩ nĩ tũkoragwo twĩna ũmenyereri mũno rĩrĩa tũgĩthondeka maĩ maya. Ririkana onokorwo ndakwĩra tũrutĩte maĩ kũrĩa mũtitũ gatagatĩ, maĩ macio mageragĩra mĩberethi-inĩ, na rĩmwe mĩberethi ĩyo nĩ ĩtũrĩkaga, koguo kwĩna indo cingĩraga kĩ maĩ-inĩ macio. Wona ciaingĩra maĩ-inĩ macio nĩ indo ta tĩri, mũthanga na maũndũ matiganĩte. Twĩna mĩtambo ĩ gũkũ, mĩtambo ĩyo nĩ ĩrutaga chlorine, mĩtambo ĩyo nĩ ĩrutaga tĩri ta ũcio, na ĩkaruta maũndũ marĩa mangĩ mothe mangĩkorwo magĩthũkia maĩ, nĩgetha ũkĩmanyua Karanja rĩ, makinya haha mũmero-inĩ waku rĩ, ũgakorwo ũkĩigua o ta ũrĩa maĩ maranyũrũrũka mũrangi-inĩ ũrĩ mũtitũ-inĩ kũrĩa gatagatĩ, noguo megũkorwo makĩnyotora nyota ũrĩa ũgĩkorwo wĩnaguo. Koguo maĩ ithuĩ nĩ tũrathondeka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ wega mwĩroreri wakwa, ngwĩciria nĩ waigua ta ũrĩa maĩ maranyũrũrũka mũrangi-inĩ, ũguo no toguo megũkorwo makĩnyũrũrũka thĩinĩ wa mũmera waku. Nĩkĩo tũrakwĩra angĩkorwo wĩna kĩũria ũngĩthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtũria, no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook, no ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 21182. Ona ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter at Kameme TV Kenya, hashtag kĩgunyĩ kĩa wonjoria, na kĩũria kĩrĩa gĩothe ũkorwo wĩnakĩo ũgĩtũria, no tũkorwo tũgũcokeria. Na mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwĩrire nĩ ngũkũria kĩũria, nakĩo kĩũria kĩrĩa ngũkũria ũnjokerie, maĩ ma Fort Aqua rĩ makoragwo moimĩte kũ? O rĩngĩ, maĩ ma Fort Aqua rĩ makoragwo moimĩte kũ? Wamenya nĩ harĩ na kĩheo, namba icio ndakũhe ũcokie kĩũria. Tũgĩthiĩ na mbere Jacob rĩ, maĩ nĩ mwarĩkia gũkorwo mũkĩmarehe thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ na nĩ mathondekwo, hihi no tũtarĩrie mũhotaga gũthondeka maĩ ta rita cigana atĩa oro mũthenya? Kwa mũthenya, nĩ tondũ wa demand ĩrĩa ĩkuo, nĩ tũrathondeka makĩria ma rita 24,000 harĩ mũthenya ũmwe. Thutha wa gũkorwo mũgĩruta maĩ maya, wĩra ũcio ũngĩ ũrabatarania nĩ gũkorwo mũkĩmatwara thoko. Mũratigĩrĩra atĩa gũtigĩrĩra atĩ maĩ manyu nĩ mahota gũkorwo magĩkinya mũndũ wothe ũrenda kũhũthĩra maĩ manyu? Nĩ twambĩrĩirie program ya kũmarket maĩ maya, nĩ tũnyitanĩire na thirikari ya Murang'a County Government, na gũkũ ririkana tugaga no wĩra tu, na tũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra wa maĩ, tũkanyitanĩra nao o ũndũ ũmwe na honge ingĩ cia thirikari. Ningĩ nĩ tũrakorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũria distributors, tondũ gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩega rĩ, makorwo magĩthiĩ na mbere na gũka nĩgetha tũrute wĩra ũyũ tũrĩ hamwe. Ririkana ithuĩ no gũthondeka tũrathondeka maĩ, na hena andũ angĩ nao maracaria mawĩra. Nĩ tũraria na supermarkets, nĩ tũraria na andũ mekũhota kwendia maĩ maitũ, moke tũikare thĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũteithĩka tũrĩ ithuothe, ũrĩa onao ririkana distributor akĩruta wĩra wake ndangĩruta arĩ woika, nĩ egũkorwo agĩcarĩria andũ angĩ wĩra. Na ngwĩciria ĩyo ĩkĩrĩ agenda ya bũrũri ũyũ mũgima, nĩgetha chain ĩyo ndakũhe ĩkĩgweta rĩ, ya gũthondeka kwendia maĩ, tũkorwo tũgĩcaria mawĩra. Koguo nĩ tũraria na distributors, twĩna marketers maratũcarĩria thoko, twĩna andũ a wendi mwega o ũndũ ũmwe na thoko ingĩ tũkoretwo tũgĩcaria kũrĩa maĩ magĩkinyĩra andũ marĩ othe. Nĩ wega mũno mwĩroreri wakwa, na nĩ ngwĩrire wĩra witũ nĩ gũtigĩrĩra nĩ twakuonia mĩeke ya kĩwonjoria kũrĩa ĩrĩ. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda wĩra o ũcio, nĩ twagwethera wĩra, no ũke gũkũ na ũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩruta wĩra wa kũ-distribute maĩ. Kĩndũ kĩmwe kĩgucagĩrĩria andũ aingĩ mũno nĩ ũhoro wa ũrĩa indo icio cirakorwo cikĩruta wĩra, kana nĩ mbeca ta cigana products cianyu cirakorwo cihana. Hihi no tũthathaũrĩre na njĩra ndikandikĩru maĩ manyu mendagia mbeca cigana? Twĩna maĩ tũbangĩte matiganĩte, twĩna bagiti cia 300 ml, twĩna nuthu lita, twĩna 1 liter, tũgathiĩ ũguo lita 2, tũgathiĩ lita 3, lita 5, lita 10, o ũndũ ũmwe na cuba ĩrĩa nene ya mũtũngi wa lita 20. Bagiti ĩyo ya cuba kau ka 300 ml gakoragwo na cuba 24, tũgakĩendia ciringi 240. Tũgacoka tũkauma hau tũgakora kabagiti kau kangĩ ka nuthu lita, nako kena cuba 24, tũgakĩendia ciringi 330. No ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ retail price. Distribution price nĩ ciringi 300. Ririkana ningĩ twĩna 1 liter tũgakĩendia the same price, no ngũrani ĩrĩa ĩho nĩ atĩ gaka ka 1 liter kena cuba 12, no karĩa kena kau kangĩ ka half liter kena cuba 24. Nayo ya 2 liters tũkamĩendia ciringi 450, ya 3 liters tũkamĩendia ciringi 480. Ĩyo ĩngĩ nayo ya 5 liters tũkendia ciringi 140. Cuba ya 18.9 liters, cuba ĩrĩa ĩtacenjanagio, tũkamĩendia ciringi 450. Nayo ĩrĩa ĩcenjanagio initially ũkĩgũra twakwenderia ciringi 1350, no woka na cuba yaku tũgawĩkĩrĩra maĩ maitũ na tũkamĩthondeka. Ririkana cuba ona twakũnengera ũinũka nayo no ũkorwo na so many impurities cigĩkorwo cingĩrĩte cuba ĩyo. Tũgoka tũkamĩthondeka wega nĩgetha tũgawĩkĩra maĩ matheru na tũgawĩkĩra na ciringi 350. Thĩinĩ wa thoko ya maĩ nĩ tuone kwĩna kambuni iria cikoretwo cikĩendia maĩ na nĩ kũrĩ iria marathiĩ na mbere gũkorwo mũgĩteng'erania nao thĩinĩ wa kĩharo-inĩ gĩkĩ. Mũrahota atĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwaikara thĩinĩ wa thoko-inĩ ona kwĩna kambuni ingĩ cirahota gũkorwo cikĩruta wĩra na njĩra nene kũmũkĩra? Nĩ ũhoro wa ma nĩ gũkoretwo na mahenya manene mũno, na tondũ kwĩna kambuni nyingĩ mũno na andũ aingĩ mũno marathondeka maĩ mao. Ithuĩ kĩrĩa tũratigĩrĩra nĩ atĩ maĩ marĩa tũrathondeka mena quality njega, nĩ ma kĩrathi kĩa igũrũ, na ona mũndũ amanyua gũtirĩ mũrimũ ũngĩmarehera. Ririkana andũ acio ndĩrauga makoragwo magĩthondeka maĩ macio mangĩ nĩ atĩ ona wanakorwo na iruga tũkaheo feedback atĩ iruga kana andũ ona marĩa irio ciaku makaigua nĩ marĩo nĩ nda makĩinũka, na kaingĩ ona ti irio cikoragwo cina thĩna, nĩ maĩ marĩa megũtwarĩtwo thĩinĩ wa iruga rĩu. Ithuĩ kĩrĩa twĩkĩte nĩ atĩ nĩ tũnyitanĩire na honge cigana ũna cia thirikari, nĩ tũkoretwo twĩ hamwe na KEBS, o ũndũ ũmwe na honge itiganĩte ta NEMA. Ithuĩ tũratũmĩra standards iria ciheanĩtwo thĩinĩ wa thirikari, o ũndũ ũmwe na organizations ta World Health Organization, nĩgetha gũtigĩrĩra maĩ tondũ nĩ irio twaheana kwĩ mũingĩ nĩ maĩ megũkorwo marĩ umithio wona mamanyua. Nĩ tũkoretwo tũkĩona ona andũ aingĩ mũno marakorwo magĩthondekera maĩ kwao mũciĩ, na ũkona nginya maĩ ona wathiĩ barabara-inĩ kwĩna maĩ marakorwo makĩendia na kũratuĩka atĩ matikinyanĩirie ikĩro. Hihi ũndũ ũyũ nĩ ũhotete gũkorwo ũkĩmũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, ona ningĩ ũgĩtũtaragĩria mathĩna marĩa me thĩinĩ wa kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩanyu? Ũhoro wa ma nĩ atĩ ũndũ ũcio nĩ ũtũhutĩtie, tondũ ta rĩu ũguo ndakwĩra ithuĩ nĩ tũrarĩha magoti na tũragũra cuba iria ciĩtĩkĩrĩtio nĩ NEMA. Ũngĩrora ta rĩu cuba citũ na maũndũ matiganĩte, ũngĩrora andũ arĩa twandĩkĩte, nĩ ma ũhoro ũcio nĩ ũratũhutia tondũ wa competition. Andũ acio o wĩra wao maroya maĩ, ta rĩu na maya mathondekagwo nĩ Mwasco, nĩ andũ aingĩ mũno maramoya magatahia directly harĩa mũberethi-inĩ na magathiĩ na mbere na kwendia. No rĩu rĩ, nake mũthũngũ augire atĩrĩrĩ, cheap is expensive. Onokorwo ithuĩ nĩ tũrahutio rĩ, onaguo mũingĩ nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩhutio na njĩra nene. Na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩ raithi kĩ goro. Na tondũ maĩ macio wona wamagũra nĩ megũgũthũkĩra. Koguo rĩ, niĩ kĩrĩa ingĩũria andũ nĩ atĩrĩrĩ, nyua maĩ ũramenya harĩa maumĩte, nyua maĩ ũramenya maumĩte kũrĩ andũ maramathondeka na njĩra ĩbacĩrĩirwo wega mũno na kũringana na mendekithia ma thirikari. Hihi maĩ maya mũkoragwo mũkĩmendia o Murang'a County kana mũkoretwo mũkĩrongoreria gũthiĩ thĩinĩ wa thoko ingĩ? Twambĩrĩirie Murang'a, yes, no tũtirĩ o Murang'a. Nĩ tũthiĩte taũni itiganĩte, nĩ tũthiĩte Garissa, nĩ tũthiĩte Kitui, nĩ tũthiĩte Thika, Kiambu, Nairobi, na ndagĩka ĩno tũrabanga ũrĩa tũgũikũrũka Mombatha. Nĩ tũratũmĩte timu itũ Mombatha na tũrerwo maĩ marĩa maranyuo kũu nĩ maĩ maraiguĩka mena cumbĩ, na ona moragia atĩrĩrĩ, maya ma Murang'a tũiguaga na tũkona karabiceni-inĩ rĩ, kana tũkerwo nĩ andũ nĩ manyuĩte rĩ, tũkũmaruta nakũ? Koguo andũ a Mombatha twetererei twĩ njĩra-inĩ, tũgũkorwo tũgĩikũrũkia maturera maitũ na kũu kĩanda, nĩgetha ona inyuĩ mũigue wega ũyũ umĩte Murang'a County na ũigue maĩ ma Murang'a ũrĩa mahana. Kĩoneki ta gĩkĩ nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũkorwo gĩgĩkinyanĩra, nĩ kũrĩ na andũ arĩa makoragwo magĩteithĩrĩria, andũ arĩa mwandĩkĩte thĩinĩ wa kĩganda-inĩ ta gĩkĩ, mwandĩkĩte ta andũ ta aigana? Kwa ndagĩka ĩno nĩ twandĩkĩte andũ megũkinya anana, arĩa mara produce o ũndũ ũmwe na arĩa marathiĩ thoko-inĩ. No nĩ tũĩ tũgĩthiĩ na mbere, o ũndũ ũmwe tũgĩthiĩ na mbere na kwararamia mathagu maitũ, nĩ tũgũkorwo tũkĩandĩka andũ matiganĩte nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩ-meet demand ĩrĩa ĩ market. So far nĩ tũrona dalili njega, nĩ tũrona andũ maĩ maitũ nĩ maramanyotora, Na koguo nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũ create job opportunities. Kwĩna andũ mangĩenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ maĩ ta andũ acio wagweta distributors no mende gũkorwo na makĩona wĩra. Hihi ũngĩra mwĩroreri atĩa ciugo ciaku cia mũico ũkĩrĩkĩrĩria na kũrĩa mangĩmuona? Mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũgũra maĩ maitũ, ũndũ ũmwe na distributors, ũndũ ũmwe na retailers, no tũmorie macere wabici citũ cikoragwo gũkũ Murang'a kũrigania na University of Technology na University ya Murang'a, na no tuone kana no tũkinyĩre na email, ningĩ no tũhũrĩre thimũ, ũndũ ũmwe na gũtũkora thĩinĩ wa nenda cia kĩrĩu, ta Twitter na Facebook. Wathiĩ harĩa ha Facebook, ũgũthiĩ Fort Beverage Industries, nĩ ũgũtũkora hau. Wona watũnengereria order, tũgũtigĩrĩra nĩ twakũrehera maĩ kinya harĩa ũrĩ. Nĩ wega mũno, twacokia ngatho nĩ tondũ ona wa gwĩtĩkĩra gũka gũtwarĩria ona gũtũhe ũhoro ũcio na njĩra yerekereire. Mũrĩri wakwa, ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩiguĩra atĩ gũkũ nĩ kũndũ ũngĩteithĩka, na nĩ ngwĩrire tũkĩambĩrĩria tũthiaga na mbere kũrĩa tũgĩkuonia kũrĩa kwĩna mwatũ nĩgetha ũgoka ũgathũya kuo na ũgathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩteithĩka thĩinĩ wa ũtũũro waku. Nĩ wamenya maĩ ma Fort Aqua kũrĩa makoragwo makiuma, na twakorwo tũgũtarĩria atĩ wĩna iheo tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkũhe, na kĩũria kĩrĩa tũroria nĩ atĩrĩrĩ, maĩ ma Fort Aqua rĩ makoragwo maimĩte kũ? O rĩngĩ, maĩ ma Fort Aqua makoragwo maimĩte kũ? Angĩkorwo nĩ ũĩ, ũgũthiĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook, no nyandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 21182. Ona ingĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter @KamemeTV Kenya, #KĩgunyĩKĩaWonjoria. Kĩũria kĩu wacokia na njĩra yerekereire, kwĩna kĩheo gĩgũgũka kuma gũkũ gwa Fort Aqua. Tũkuga atĩa, ona thuburĩ nĩ hũmũkagwo. Reke twambe twĩkĩrĩrwo hanini tu, nĩ tũgũcokeria gwa kahinda gatarĩ kũnene, tũthiĩ na mbere.